Yes. And you start from the bottom up. Bottom up. Yes. The proper way is to start from the bottom. No na timondo maigi mundu ajagia iguru. Acha wabagia thiogothi wabatite. Tigo kwenja irima. Ni ndore wajagia iguru gaikuruka. And it takes you down. Yes. Mwacha na makira ikiro. Kwege ikiro kinyaga. Na ni twaririo horo ucio. Ukera riu ikiro kia eating, ugathie dining. Yes. There is a difference between eating and dining. Yes. Na ni hare ngurani nene muno ni wigua jenga wa nibs akiuga ni turi na causes itiganite ta catering. Rora mekete catering ri. No makwire ni hare ngurani nene muno ya indo na cutlery. Ate indo na cutlery. Indo ni ireku. You see, no, you are Dirathabia. Yes. There is a difference between that and I am cleaning the cutlery. Yeah. You see, I get we don't have cutlery at home. Cutlery kora ore kwa ruda. Kodo weka go table setup. Timokawa. Nemosie, but they have a dinner setup. Yes. Ale maikaraga. Iho mari yagi. Yes. Tunu mu weka setup. I get tore. Nego kirani ya mauro. So fazetine wena bakuri. Na remote ukaira mwena ino agete. There are people who when they have supper, neta event. Dinner is an event. Yes. Excuse me, guys. The table is set for dinner. If we can please move over yonder to the dining area. The dining area. If you are ihura, you find your corner. Na sauti cheka li anao miki ya muhuko. You see, cutlery re okoraga setup re ina butter knife, steak knife, isiko mihiriga tena. If you get siko kemweli, serves everything. Yes. No cutlery kora kuna kitu togo soup spoon. Giciko kiho gia githiuru ri kiriko kaudu. Ina tena rugongo ri tutiamenya ni gia thubu ni kiari tuhagira mundu gwakiria. Toke utigia gwakiria. Ofati okireheiro mwini ogucie thu. Ogucie thu. Gwakiria ni kiahingana na mayo. Ni gia kurito hagira. That is called a soup spoon. Yes. Nikwere weshiko gia kuria. Nikwere fork. Ya steak. Fork ya fruit. Yes. No ikwere yone katirari. Gaito ti atene kule mehiriga ngurani ya fork. Yes. Homa no homa. Yes. Ithe tuwe girathi ni girathi. Yes. No cutlery ri ukora kwe kindu gito red wine glass. White wine glass. Yes. Beer glass. Girathi we. Yes. Milkshake glass. Girathi nyua iria. Ti nyua mai. Hair champagne glass ke ukara yu. Ithe girathi ria ekoragwo witu. No yokonyua muratina. Yatha biori. Yes. Nyamu no ekonyua mai. Wega thiu. Na cutlery ri dikoragwo indo cia plastic. No ithuĩ he ikombe gia plastic wenda kunyua mai na gĩtoro nĩ gĩkũnyotoraga. Yes. Na andũ acio cutlery ri they don't drink, they sip. Ndugakora runda mũndũ ũraugĩrĩria mai, mũndũ ũraugia ngũkũ.
Ona nĩ ũthiaga kũu ũkahĩngwo tondũ pace yaku rĩ andũ arĩa mekatara rĩ matirĩ gĩkombe kĩrĩa kĩa namba 9 pana ya kũringa nduhia rũcinĩ ndũkaigua mũndũ atĩ akaiga gĩkombe thĩ nĩ gĩathira andũ a cutlery rĩ tũmaĩ tũigwo hau rĩ in between bites arũma ũguo tinia ũguo arũma agacip tũmaĩ we gũcip kũu hakiri tingĩ-register nĩ ũnyite ngirathi ũmiugĩrĩrie gũkũ gwa cutlery rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnyita iembe arũme he kĩũndũ ũngĩka metha-inĩ ta ĩyo andũ mahũne mehere ta gũcũnũra iembe ũnyitĩte na njara gwa cutlery rĩ proximity ya gĩkoni kĩa meloni na nyama rĩ nĩ hatigagio some little meat gũkũ gwitũ kwa indo rĩ meloni nĩ ũthiĩ nayo tiga ĩ white nĩ gũthiĩ nayo kĩhinyio no gacokerithia gwa cutlery ndũngĩona mũndũ athiũrũrũkĩtwo nĩ meloni kuma gũtũ gũkũ nginya gũkũ mũthikĩte kanua na maniũrũ gũtũ gũkũ na gũkũ ambagia akamĩthiĩ ta power so ithuĩ andũ a indo rĩ nĩ tũ consider very prestigious wĩna toothpick no, there are people who died. No, those you we ona ndũngĩhũna ũngĩrĩa gĩthemba kĩu nĩtagũciumĩkia kanua kuhutia pass me the soup and please the bowl, soup bowl ithe bakori ĩrĩa nyuaga thubu tũnyuaga na gĩkombe bakori rũgongo batarioni rĩ gwa cutlery rĩ gũtikoragwo mjasa rĩu nĩ wĩkĩraga irio thani ĩkaga na gapikapu ka nyeki na nĩ tũkenagia mũno nĩ kũndirwo na kĩrĩma kĩu piece by piece na nĩ wona kĩrĩma kĩmwe nyama-ina gũkũ ũkagarũ hey, gwa cutlery cigagwo you do portion by portion tunini na wĩmethaire atĩ nĩ ũtuĩkaga intimidated tondũ we ndũmenyerete tũ portion tũu na nĩ ũrarora ũkora nĩ maragũtarĩra maita marĩa weka ũracokerithia indo rĩu ithuĩ andũ a indo gũtwĩra atĩ ũhoro wa side plate hapana gũkũ gwa cutlery rĩ gũkũ Spring Valley na Lavington na Karen Hills kũrĩa gwa Karanjari gwa cutlery gũtirĩ mũndũ wakĩragia nduramuthi ĩkahũĩra kanua agatua mbũgũ kana gũthũgũndĩrĩra ĩpũ ĩgatigwo o kamũkori ka harĩa gatagatĩ no nako kandiũ nako nginya gakinye acio na matiũĩ ĩpũ nĩ ĩrĩ mbegũ ithuĩ nĩ tũmenyaga ũhoro ũcio wa gũthũgũna rĩ ũkinyaga Orosop gwa cutlery tikuo kwa indo
Wakatla riri iembe riarengwo oh no kibugo kiu kitiagwo untouched ithuĩ no mũhaka tũgĩtige kĩhana buraci nĩ kũhinyia nginya kĩbũgũ gĩtuĩke white na arĩa tũtarĩ thĩinĩ wa maego tũgĩkie nginya kĩndũ gĩtagwo surgery Cutlery ũkoraga ikondo rĩtihũragwo mana yes nĩgĩo tũnini tũgekirwo kabakũri. Who has time for that? Ai kwa indo rĩ yes nĩ nyamũ riu no merĩkana mana na waunĩrwo ũguo rĩ ndwendaga kũ dissect further ndũkahoywo nĩ ũyũ rũmena gĩciko pass me the guacamole. Now get it to cube to pass me the guacamole. Thank you so much. Fueta na go kweta mago America na mana. Fueta go da wo meri. Modo akegaira. You stay with your what do you call the half a circle with your diameter. Kana radius. Your semicircle. Yes. Kwa idori ona ngetinia fuete ri wone kibugu ni giatigwo na kanyama kanini ri ni ukinyagira ko nde gote wetigo is wasted waitoga gotithugu nagu ale kione hinya muno okore mundu riu nago kuunda kwira riu kirarapon Karen Runda Muthaiga Runda Momwe ni nyamu no okore makiria kigwa kwata kiria ya kanyore and some of us cannot do without it. Yes kuma tupe maboiro ti ogothithie metha Woka mayitu hau marutitwo makorocha iyo hau atura meri uguo ekira kachubari ithio ni twenda itumbĩ rĩa mbere thiũrũrũkio na ndo there's a world of difference. Na nĩtũkenaga kũyũnũrĩra itumbĩ rĩa boiro. Yes. Yeah, nĩtũkenaga. Nĩhoka tũtiũnũraga na gĩciko. Yes. Batawe nĩ ũtume njĩra. Wega. Na he ũndũ ningĩ ũngĩthiĩ kũu gwa Cutlery. You see on average rĩ andũ mekaga kĩndũ gĩtagwo dining na Cutlery rĩ itumbĩ rĩa boiro nĩ rĩa marũma at least 8. Kwa indo ri itumbĩ rĩa boiro kũrĩa 3 nĩ show off nĩ rĩa mbere rĩa gatatũ mũruru wĩ ona irũma rĩa gatatũ rĩkorwo rĩ kanyamũ kanini mũno very small na no mwaka ũgucie gathubu ga gacumbari so now you know Cutlery na kwa indo. Yes. And the narratives have changed because there gwatuika atere matigo gicagi ni aria matari kanyamu no because kuri andu mathoko magarwo na meido na makeikarira wega ona ni makombagira andu meka na iro gaka wega andu kaniro na kore kambira yakiritu harakigia very heavy competition kana iro kwanja kuma ko video kana yagaruranirie maundu muno yes muno kwi andu rugongo mako mahingite stage wega pio na magaka nginya mĩciĩ mĩhoreru mĩkoiko ona nyona yo mwathi kumenderia guoya mwambata ngoroba icagi riu maraka nginya flat roof wega pio ko gwitu marumi ni kuri flat roof ya kwa mucekeri kwa thaka no horo ucio na hidden roof yes ona Lieutenant Colonel Ngoni yatemanitie flat roof haka nyota rugongo rwa iye githunguri ruria rwakona buroti cia hi
Still the same. Jeshi kora orogo. They still have the old tradition yari. Nyemo wani rabiri nyemo na ku. Mwe rabi ana ido. Mwe rabi anu wana ko wajale kele takia tokia GICAGI. They know the prices. Ani di mwe akiuma kameri. Okay, ayo to ikia matano. Eu to kuwa gatia. Simani. Okana gari yanyu ago 10. Na ore, ne mamenyaga. They are the people mamatanagia nao piu. Ni mamenyaga gari ya fulani ya thodia. Nitwahona. Nitwarahuka. Uiwa mauga. Aya oria kire burayo warai. Bura ay neki wene kire. Burayo ya. Nimatoko igeire. No hurage thimu mani yoguka. Makeheria miramba me ukurisavire parking nayo. On a VVIP parking. No, it's valet. No, valet parking nero dia mekawe no minene. Okaneana shafi. We okaigira kuria. Akagia mundu uthi gwika atia? Gukuigira ngari. Gukuigira. No ngai ikineana gwa hutiria cieka ato. Ona he ngari matoyaga ni mamenyaga ino guthi kuhorera rungu problematic. Yes. Uma kuigira valet parking. Burayo meiga ko igorete guothe. To ianete muno nginya na mwecimiwa. Ikatiriri thio guo oke. Nigetha watu akuma no wekaja. No ucomoka. Yes. Kare oka wasi haude sawa. Ake burayo ni amoi. Niwe demand this yao. Yes. Kabaka majenga. Mundu gakingi. Kama ne ka drink. Wala imani wene we mundu. Eke thokwira wetia gite guku. Tia gite. We andu ana brother yaku ri ya gati. Ona tari okarigia thi. Atwaire magana mere athire kuga ni tutuirie. Ne machaga mkaga. Ukora nginya etheru. Yes. Because you are treating them well. Yes. Yani bado batigaga oguo. Ni moi burayo we kwitu yokuona oguo. Nitumenyaga. Nituko twivangite ithu tiri bara. Kirio gutuvanga twisawa. Mundu ni anyitithio ciake. Wala oye kuvanga masaa tuvanga ithuothe. Masaa na ni masaa. Titi ya tisamu masaa. Na tukaikia tiro-ini. Waikia tiro-ini tukira wangare gitunembia icio gikio gitura tucinyue ciothe. Bari ni njega. Bari mundu athange. Ahuthira ki arahuthira. Riu ikagia tiro 3,000. Mwene kirebu kau atiriri ndingimune kasi. Mwandike haria mwakinyia mugoka rucio. Gatici. Gutire cash out. Bana. Gutire cash back. What's cash out na cash back? You consume. Neta, what do you call this thing? What are the supermarket? Shopping voucher. Yes. You have to spend. It is not redeemable in cash. Yes. Yes. All that amount. Ikinya nile ka. Na siathi iguru wongerere. Siathi ethi wongerere kindu. Tio nayo si. Asa. No geri di mukash. Jeshi one rakara muno. Monete ngari yaku. Masha. Oka masha. Kegwo mo ate. Ni mutumia we nayo. Maundu mariku ma riu. Ukanyina akana. Ni mama ni hagia itufa. Yes. No areo mwende aringu atiriri. Awakana. Nituko tujeshi ya masa guku ndikani arakuhuteirie. Eka undu twikaga nake oka. Eka undu akawa ni sawa gikei. Ani atutigira ma clips twe ciana.
Ya dua mathota. Kana tugurire masato mwire. Iyo ndu hatana thie we. Mani muhurire mwacare. Kaba tume na thimu. Masa. Oi. Nisa muhurira. Ona ni riri. Tabonga iria kivoko. Blasa. Blasa. Blasa do kile kule wasa Falcom. No mura diarera. No mura sore dia padus. Kesojo, yo to yo korogo. Yes. Yani. Arianoria. Yo ko dia na kaira. Kaira na dukala hiede to. Ble. Nekwera okarika na yado to ma kila vikemwe we. Na dawo si daga itafumani. Okire kujida miaka eno egina. Tondu hau ni twetanagia na muthere ugicoka thi ki mathomo. Tajia kuha turaitaniria na muthe. Leo twakiona nyina wa kana. Tujeua ande twire riu. Leo rabe ando dige kigia mama no akimenya maguo we. Sa. Leo eno tiga nayo ena mafurisa. Ni ore ya kiboku. Aga disevete. Reke abiu we na karamu. Mwire furashi. Ade? Mwire furashi. Dekendo. Kato ki ati. Kato vake. And you know, those people really have a lot of respect. Hey, mudo meshi dagi. Yes. Muno. Na dojo na okumenya na onu mega muno. Yes. Tono ne maiwa kweke. Kwe mudo aba ora mesiria okire. Yes. Masa. Ne sawa, ne wai keri yo. Eno asiro anu. 0111. Did you say any? The damiona. Aya tuvagire hau meni. Horera yo uguo. Na terere. Era ke voko atuonie wa atumani ara na message. Ni atore agagira iguru. Message yo gakore mumure yona. Oriana ai. No he ari turatanya atigana inacio muratanya. Hau mure igana. Oriana blasri. Aikirio ngoici. Igiri. Inya kana igiri. Makeo ni mundu kia mau. Kia matano. Yes. Kifuku riu akajia kuena TV ciake kau athiri. Thimu ni ngukomborithia. Gitio agera mbia. Thefu nditigagwo ki? Nditigagwo theri. Mwikayo menya ati ni ndiraruta 48. Agency ni aba yareka mbia ciayo. KRA ri. Amere ciamba ciaro mu matano ndiroete. Okora yata kuwa tutana tumirwo ni kiwe. Riu ndu tutingia tumirwo. Ni witagia muno we. Tukurihira mathire riu. Matige kathi momo agikirute. Ogikugeta we na thire. Riu coke turie mbia ingi iguru. Riu kiria thaa ici tungiamba kuhuthira ni 12. Na nwaigua masa auga twambe turie nyama. Na meri kuwe ngiria meri. Ocio ndarekagio akiura kona mahura nake. Tondu agihitio guage. Yes. Iyo ni cianyua mai. Wajaro hetia age. Kuiguike ni oneke aburoti. It's done. Iyo imeisha. Imeenda.
yes. I told you it's a historical visit. Tondu gutieregetwo ku state visit. Uria bururi wa America. Especially by an African president. Uria wiriga ni Mwai Kibaki. Ndu akiani uhoro ucio. And the other one was, I think, around 15 years ago by Ghana Kofuor. Yes. Uhoro ucio ndwiriga. Yes. Koguo state visit na ori. Dehena gota mwaki wa ajiri. Neko ya kuwete kausito. Koguo no kuga America na ithuiri. Matito kuwete gwa haria matoigite. Yes. Anioni mugathe eku. Bena ukuweta His Excellency kato Mr. President. Kura Gathaiya huthiri muno excellency. Excellency kuri huthika muno. Baga Mr. President. Yes. Mr. President yara ikariria Your Excellency kinya gitikia the Oval Office. No, he is the host. You know, in the New World Order, as pundits would put it, the Oval Office is one of the most strongest offices in the world. Not one. Yes, the strongest. It's the strongest. It's a superpower. That is where the big brother sits. Yes. Abra ikaria mugathe hau. Yes. Uri ogiceragia mugeni angigicera gwaku. Egwa. Kana uri ari we umete rugongo. Woka kwi mama gure ruta gwa poster. Akuhe thimu nyite ri ari awaya. Na ikaria gitu giake hurwo mbica. Yes. So you know it's obvious America makire mbere hizo na kuraihu. Na kunena muno. Yes. Koguo no prestigious ona mugathe witu ikarira handu hau. Ona kuhosto kundu kuu ri. No gitio. We woka ugaciara mama wanyu. Kiro ikarira haho nawe ni uri kinya ha. Eni ngarana. Okero nyita karamu. Tugatari secure katia. Urasaina. Yes, yes. And of course, the visit has pomp and color, finesse, panache, and decorum. Oh, yes. Tisai, yare tosho, tisai. Actually, that dinner, onogero todo tihema. Ileto state dinner. Yes. Set up we ori. Totimere goko. Ndĩreciria gũkũ nĩyo gũkũ state house ya gũkũ no ĩragĩakwo. Yes. Ndĩgwire maraka kĩndũ gĩtagwo presidential pavilion. Gwĩciria nyamũ nĩyo. Ya kũrĩa reke tuge makinya maingĩ mbere ya gũkũ. Ĩyo ti nyamũ gwĩtia Joel Musembe akuya. Reke gũkũrera matope. Section ĩmwe ya 10,000. Hapana. Reke gwĩkĩrĩra matope. Nyamũ ĩyo gũkũ ndimĩonete. Aja. You think that's your blood on the lighting, the theme. Yes. Oh, yeah. Even the decor. Even the decor itself. Nadu hadrona ati maskini mama mulikado maizo. Hapana. Yeah. It's a serious setup. Yes. Na utiaina na modu akwanira jogoro. Nidu ageni aria mekumite Kenya. Mudu agikoro na ifatari ya mwili. Ngoko gwakwa kwa motho ni kwa mwili ga washara. Ifurahemu. Muguthie mwena uria worio. No, that was one of the most structured events you can find in the world. Yes. Na ndo no mitandao iniri. To kanwa ke matagatia ake. Atiaga wa kuga. Yes. Mara oria mugathe haragi toast. You know there is toast. Ya kuiria when you're an MC and a toast master. Kaundu kau gatiria dwaige. I am one toastmaster. Yes. Yuni arai propose the toast. Nande wekato therie mugathe witu huwa hashiriki. Ucio nio ekaine ndanyuaga. Ni tui. Koguo ni kuthire muno kiria aratocio na kio nakau. Ni thota muiru.
Ona Mr. President Joe Biden is also a teetotaler. Ona kada nyua njohi. Yes. Ona gutuika no tweragwo mugathe moyere teetotaler. No riu eta wate wandikaga the surgeon's diary. Igatheti-ini. Akiuga ni maguthaga mithabibu nake. Akachoma. No riu mugathe o wekuo ri. Ucio no turugame nake tuge ndahuthage. We muingi-ini ni wekaine ndahuthagira. Asa ndahuthagira. Kiu aroire iguru uguo we are very sure. Oko ti juice. Yes. Ni thote etari na rangi. Yes. And ni abete kurio. Your Excellency, why would you prefer? Would you like a white wine, red wine, or you like dry, or you want we have finest wine? I don't know, my friend. I don't know. Yo. Sasa kama ni ule alikuwa amegalia hiki kiti mbele yangu. Shakire muthiki. Sasa mimi mtanipatia tu maji ya matunda. Hiyo tuza. Zile namna hiyo. Mimi ingine. Mudafa ni nimekuga wacha ikuje. Mbenere Kenya muyume. Kenya muyuke. Yo we akondo huthagira ri. Tukunywira. We tigwo na mathota mau. Ekeyuke tuguthe America. Woko nile heu pio. Akigiria niki. Takiri uranyua. Na neke ngano ya rakuire ci aria makurekanite na thiki. Na delegation ndiye nayo ri. Ndere na andu athiki. Riu wiko ri umwe wa thiki no makurituhire. Makurituhire kidogo. Akihundura nyamu niki. Reke nyamu yume. Kagoka goka ingi. Kaigua mucuba umwe rayo ni nuthu milioni. Aguthagira thigire wigana. Ni uke. We ni etie. Tukumika justice. Niele Kenya muyume. Yo kaigwe ni tukundiru nayo. We ni ari nyanywe soda ciake. We ni ekire kiria. Burakara. Na magwa tukanie na maina ho. Ni ayo kiria tropical. Oko acio gututi na afia ri. Ni uke. Yes. Because Biden is a teetotaler. Na kenda huthagira. No. Obama digwiciria ni angine ngeitirwo. Ona arari ku actually. Yes. Ndigigitwe ho. Bana. Ona forma. Sasa yule alikuwa mbele yangu, alikuwa hiyo sasa mimi na Rigiji hiyo. Hiyo sasa sisi tutumia tukiwa na Rigiji. Sisi ni watu. No ripate cia icokaga igacika atia. You see, isika tondu riri. Ni kwando matakunda no ni entertain wa muno ni arefi. Yes. Kwando mangimwirorera mukinyua tuko mugi. Dado. Ako mwana witu ni ari kule. Baba sasa mmemrudisha kwa nini? Ube. Acha kurudisha kileta. Ya huko hata itaki maji. Ya huko hata inachanganyika na mate. Ya kule unaogaga unasikia imeseparate kwa mdomo. Sasa ya mdoke. Kana ya machogu. Machogu ari oko. Dina muona. Asa andũ aya ministry ciekwo grading aria amarari theci rĩ. Maraigwo maikarie muciĩ. Mahingũragĩre ngũkũ. Kweli theci ndĩna thiĩ. No. Kuona mundu urabatarikanaga muno ri ni mukigina njuguna ndungu ni nyonire mbica-ini ekuo. Yes. Na prime cabinet secretary. Yes. Na DVD. Yes. Now of course we are foreign. Yes. Na andu aria ndimuonire. Yes. Ona muini uyu raina ako uri eta watia Brad Paisley. Yes, Brad Paisley. Yo ina nyimbo cia country. Yo eta the president of country music. Yes. Kuri andu mangirathire kuma Gikuyukia. Tariu ko Sudini ari ku no arituhirwo ni muini ucio.
Iwa whisky lullaby. Wana hivi basi naenda pole pole hivyo. Ni kwa nje basi yaro goro wako pesi ni itengeraga. Yes. Asa kama kiri whisky lullaby. Hivi bwana la. Simungele hata Samido. Aba Brinzinda. Anyway. Patale mugathi aturehere tamu. Acoke agiokoke na indo. Oke na tamu. Yani.